Okay, so come just niwe yo na nĩ tayari kũingĩra kĩrathi thome, naona nginya marũgamĩte attention marũgamĩte attention, nĩ mamenya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ na mũkĩingĩre scout. Mũndũ wendete scout haha? Nguona ũgĩcuria bendera mũndũ wa Ngai tiguo? So thank you so much, nĩ twakena mũno inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte ciana ici ikorwo ciĩ cukuru, na ithuĩ tũtigagĩrĩra kĩci citũ nĩ ciarĩka, na nĩkĩo ũrona twatigĩrĩra atĩ tũratigĩrĩra Isaac nĩ aciarwo, tũratigĩrĩra nĩ maingĩra cukuru, na Ngai atarathime andũ arĩa othe merutĩire kuma ũrĩa twaĩire story ya Merab and until today, harĩa twambanĩirie na inyuĩ nginyagia haha twatigĩrĩra ciana ici nĩ ciaingĩra cukuru. So thank you so much, may God bless you Pastor Garuya, thank you Mercy, thank you kũrĩ arata aitũ othe online na andũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra ona arĩa othe macupportete kĩci ĩno. Ngai witũ aromarathima mũno makĩria. Niĩ ndikwenda gwĩcokeria ngatho tondũ tweranire na Ngai ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ngũhota kũruta, na koguo nĩ njũĩ nĩonaga ngĩka wega. So nĩ ndaigua ndakena mũno ciana ici gũkorwo atĩ nĩ ciahota kũingĩra cukuru, and we thank God for that. So kũrĩ mũndũ wothe ũrutĩte kanyamũ gake, nĩ njũĩ rĩu wĩ mũkenu tondũ nĩ wonete progress ya story ĩyo yothe kuma harĩa twambĩrĩirie, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega eroreria Barũthi wa Thayũ TV. Tũtirĩ tuona andũ angĩ ta inyuĩ. Ngai amũrathime mũno makĩria na amuongerere indo mĩhuko-inĩ yanyu. To the sponsors a ciana ici, Ngai witũ amũrathime mũno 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 makĩria na amwĩke wega. Ngai amũhe indo, amũhe mbeca, atĩ mũtikanakinya handũ mwage mbeca gũ sponsor ciana ici. Ngai amũhe ũtonga nginya andũ arĩa mamwandĩkĩte makarigagwo mũrutaga kũ mbeca, nĩ tondũ kĩrĩa kĩnini ũrathũkũma nĩ kĩrahota gũkorwo gĩkĩrathime na gĩgatuĩka multiplied. So may God bless you so much from Naivasha. Ithuĩ nĩ kumagara rĩu tũraumagara tũtigia arutwo mathome, ũcio etagwo Peter Kabirũ Gacĩgĩ, and we have James Ngugi Gacĩgĩ. Admission yakwa ndi form 1 yarĩ 891 Authentic Academy, ngiriganĩrwo ngicoka ngĩheo tayo ndathiĩ Ikũmbĩ high school. So I think I'm the luckiest person. No nĩ njũĩ ũngĩririkana admission yakwa yarĩ kĩ? 4457 kũ? Kerugoya Girls. Aya mũthomu ũguo? Nĩkĩo wathiĩte Qatar? So ukigenda mahinda mega, so ithuĩ tũrenda kuona andũ mai sawa A levels, andũ maranyita mai nĩguo ũgwĩte mũno B+. Maranyita rĩu hĩndĩ atĩ nginya nĩ ũraigua nĩ wĩ mũrakaru nĩ ũrĩa ũgwĩte ũkona B+, sawa na mwende Ngai mũno. Nĩ gũkorwo na Christian Union, nĩ gũkorwo na YCS, nĩ wega ũjoini ĩmwe, wende Ngai mũno tondũ Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ maũndũ-inĩ make mothe, na ndĩreciria that is the only way ũngĩhota gũpasua mathomo, kwenda Ngai na kũmũtũrĩra sawa. Nĩ mũtiũĩ kũrĩa mumĩte, mũtiũĩ mathĩna marĩa mũgereire, no Ngai witũ ena hinya ndatiganagĩria mũndũ sawa. The other thing is discipline. Mwĩtĩkĩre tu gũtuĩka disciplined nĩgetha ũhote gũthoma wega tiguo. Mũndũ witũ Jimmy na Peter, ĩni nona ũrĩa mũgũthakara nĩ ũkuona ka video gaka wona warĩkia cukuru nĩ ũgakeroragĩra ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega, and may God bless you so much. Asanteni sana.